na nikio ni kwenda kukwalia ginya na Kristiano. You have to make your mind. Either you serve God kana utigane nake. No kamenyaga atiriri, the moment gwaku wahanda kigongona kingi. Kigongona kiu nikio kiaragiriria Mungu. Nathikiria Bama Sesho, karibuni sana thine wa mitambo ino itu. Twina ngatho ni tondu wa gukorwo mugiturumira, gukorwo mukigia kamweke ga gukorwo mugitufuata na gutigaga woni wanyu. May God bless you so much. Ni tugutiika muno. Karibuni sana. Na agikorwo I hau, na nduri wagia kamweke ga kwirorera thine wa channel ino itu, tukwenda gukunyita ugeni. Nduri hagio ni tuhu. Na then wacoka wona video citu ciothe ri a humble request itikira gucheaga video ici kuri arata aku othe niguo makamenyaga kaundu karia matakoragwo moi na niguo tugakihota kunora na tondu muiku ni ugiria atiriri cuma inoraga iria ingi nake mundu ri ndakinoraga uri ungi koguo ugitikira gutufuata na then gutuceira video citu ciothe muthenya wa muthiri na gitio na ndina ngatho nyingi muno na nikio ndoka twaraniria uhoro wa kaundu kariku. This is the story ndoka kuheana rugano rwiho, it's real. Na rugano ruru ngenda kwambĩrĩria tu nĩ kuga atĩrĩrĩ, rugano ruru rwahappenire kũndũ gũgwĩtwo Nyĩrĩ na ndĩracario nĩ mũndũ fulani na nĩ araregire gũka thĩinĩ wa kamera na tikũrega aranjĩrire thiĩ njarie tu tondũ nĩoĩ nĩ njaragia rĩ kaũndũ maũndũ marĩa marekĩka kana thĩinĩ wa Bama Sesho tondũ twaragia ũhoro maũndũ marĩa marekĩka aranjĩra thiĩ njarie kaũndũ gaka na araka nĩ explainĩra karĩ gothe na arakiuga thiĩ njarie kaũndũ gaka na nĩkĩo gĩatũma mũthenya wa ũmũthĩ njũke njarie tondũ kaũndũ gaka nĩ karekĩka na nĩ gekĩkĩte kũndũ kũingĩ mũno. Koguo ndĩreka ũguo na gĩtĩo kĩa mũrata ũcio ũngĩ wakwa. Na kaũndũ gaka ndĩrakwa, it's a true story na ũndũ ũrekĩkire kũndũ gũgwĩtwo Nyĩrĩ. Kũrakĩte ta mĩthenya ĩrĩa ĩngĩ na mũtumia ũmwe ũrĩa itakũgweta rĩtwa tondũ nĩ mũndũ ũngĩmenyeka mũno. Ngũkũ ciake nĩ iraiyagwo kana ngũkũ ciake nĩ ikoretwo ikĩiywo kwa ihinda inene mũno. Na agĩciria ndiũĩ kana nĩ Ngai ageririe gũkĩrema, ndiũĩ kana nĩ kũgeria ageririe gũtuĩria gũkĩrema. Agĩkinya handũ agĩciria atĩrĩrĩ, ũrĩa ngwĩka nĩ ngũthiĩ kũmathia kĩrĩra kana nĩ ngũthiĩ kũmenya nũũ warogire kana nĩ ngũthiĩ kũmathia nũũ ũiyaga ngũkũ ciakwa. So mũtumia ũcio rĩ arathiĩ kũndũ gũgwĩtwo Kitui kana ikamba-inĩ arathiĩ kũgĩra indo icio igĩragwo kana mĩtĩ ĩyo ĩgĩragwo na oka nayo nĩagĩkire ũrĩa agĩkire kana igongona nĩakĩrutire igongona rĩrĩa arutire na nĩ ũkũmenya nĩ ngoretwo ngĩaria ũhoro wa magongona na ngĩaria ũhoro wa uchawi na tũkaria na tũkarehe andũ ũhoro wa kũhũthĩra uchawi ũrĩ wa kũnyua ũrĩ wa gũthirũra mũndũ kũrĩ majini maũndũ macio nĩ njarĩtie na ikondũ rĩu agĩa kamweke ga kwĩrorera maũndũ macio motheri mariho thĩinĩ wa Bama Sesho. So thutha wa kũruta igongona rĩ nĩ aragĩteire outcome na it's very unfortunate tondũ ũndũ ũcio ũrakorire mwarĩ nĩ ũraiyaga ngũkũ icio agathiĩ kwendia tondũ mwarĩ nĩ athomire no ndarĩ wĩra then nĩ acokire akĩinvolve kana nĩ acokire akĩingĩra thĩinĩ wa drugs isi irahũthĩka thikũ ici that is njohi na indo ta bangi ũguo na nĩ anyuangĩte rĩu koguo mwanake anyui mũirĩtu ũcio agĩũkĩrire kama kawaida agĩteimana na mamu wao athiĩ mũgũnda na akĩhiũkĩra ngũkũ na agĩthiĩ akĩmĩnyita na akĩcoka agĩkĩmĩendia kũrĩa athiaga kwendia na kũratuĩka atĩrĩrĩ kũringana na brother yake akĩhe rũgano rũu athire kũmĩendia kĩrabu-inĩ nĩguo athimĩrwo njohi ciĩtaga cia ibango kana njohi cia raithi. And let me tell you something, kaida-inĩ gaka ndĩreka video no mũirĩtu ũcio nĩ aragũrũkire kana nĩ akoretwo agũrũkĩte kĩndũ ta mĩeri iganona na mwanake na mũirĩtu ũcio nĩ atuĩkĩte thĩna mũnene mũno. Na no nyende gũkũria mwĩroreri witũ atĩrĩrĩ, hĩndĩ ĩrĩa gwakinya haha rĩ gũcokaga gũgathiĩ atĩa?
mudu toyo nwa kuru mudu toyo nwa choke laini tondu ni mudu ngumenya muiretu ucio othu ari mukuru muno harini no ni jo ni mudu ari mugi he maundu maigana ona ngwenda gukwira mwirore witu na muthikiria witu gutiri undu othe wikagwo na gutiri undu othe utari kiambiriria na muisho waguo undu wa keri ni ati thiku ici andu ni magikinyire handu makiona ngai taraikara muno na makiona ngai uyu tatangihota ku act na ihenya so tukiambia gwicariria ngai ingi na andu aingi thiku ici ni makinyite gukorwo makihuthira miti na makihuthira uchawi na undu uria kumakania muno gikuyu gitiroikaine muno na maundu ta maya gitiracukagirwo muno maundu-ini ta maya ma uchawi but it's very unfortunate tondu riu ni tukirite fiu ugakoraga nginya andu ni maroha biacara ciao ugakoraga andu ni maroha andu aria angi ugakoraga athuri ni maratugugio ugakoraga atumia the same ugakoraga ciana ciagia mbeca aciari ao mena issues nao na especially magikorwo anake mahikanitie so ni tondu niguo marehagirwo indo ugakoraga ni mathukia ciana ciao niguo mukamuriu ndagateithike mbeca magitwaragirwo kama kawaida so these things kana maundu maya ni marekeka oro muthenya oro muthenya na ona maundu macio mothe magikagwo ri ndirageragia gwiciria nikikira twaririria thiini wa maundu maya ri megi ugo kana kulagurirwo kana guthiurura maundu ta macio ri number 1 ni ndireciria ni tondu wakwaga trust na faith na ngai andu aingi makorwo matari na faith kana makaga trust ya ngai uyu na muno ni njugaga ngai uyu akoneka taikarire muno so ukona atiriri no icaririe ngai ingi na no ucaririe uria ungihota gwiteithia number 2 ni kindu gigwitwo uiru njitikiria ngwenderia ati uiru no ingihite muno na ndiraugire hindi ingi uiru uingihite gatagati ga family members ugakoraga muthuri ena uiru na mutumia mutumia ena uiru na muthuri na ni wake na nginya ciana nacio ci na uiru na aciari ao na nikio maraikinya handu makamahurukia ni tondu wa uiru na kwienda so uiru ni ukinyite handu hariho no gatumirirwo maundu macio na nginya andu ngi ni marambiria nginya biacara ciao mageciria kiria mekuhuthira niguo igacire ri ni maundu maya kaundu kangikara tuma andu aya one tugitengerera maundu kana andu aingi magitengerera maundu maya ma ugo maundu megie uchawi ni kindu gigutwo kwi protect ndiyo kana ni ngai utahotaga ku protect ndiyo kana muraika uria ugitagira andu ri nditagwa Mikaeli ndiyo kana ni kuoneka aroneka ta atarutaga wira so ukakora andu aingi ri they are not secure mawira mao matirona me secure mici yao matirona secure so mageciria the way mangihota gucekiwa it is all about kuhuthira maundu maya ma witchcraft na nikio urakora thiku ici kwina tukai tuingi muno ni ukuririkana rugano rungi ruria kikite Nyeri juzi uhoro wa mutumia atumia marathiaga thabari na in fact ni atumia kanitha na which ni kanitha uikaine so mari bagi ni urauguo bagi igicuhuka ikigwa na bagi iyo ikiuma nyoka na nyoke yo ri mutimi ucio riria menyire ngani akimwitaritwa nyoke yo akimitaritwa ketumifetithie Kamau so akiria he kai Kamau akoimire na akimucokia karwana kau riu kana menya nikarathiete hindi ingi oro Nyeri so now andu ni maenda kwi protect na kwi menyerera na ngenda kurikia ni atiriri mutimi uyu arorirwo ni nguku na arorwo ni mwari mwari uyu atuikite kiugu niguo thugumira aria thugumira na kemira na ona fadhali rira nyuaga njohi ciake na dawa tondu ni akoragwo ari mundu ukorwo ari sawa at least ari sober somehow but now ni a deteriorate oro in the name kana through the courtesy ya waganu wa nyina ni wega andu mamenye atiriri ngai e wiru na ngai ni athoire gutukanio so the moment weciria ati no kinya handu utukanie ngai it is over ngai akoragwo hana kindu gitagwo iria iria ni thuire gikopio iria ona ligikorikitwo mbeca ni nene muno kana mitungi ya ikagirwo the moment wa drop kage koguo no gutweka ritwe kukaga na inyu no gwenda kumwira
inyumu shira gyo na kana muhuthagi na ndetu eno ngai ni athoire gutukanio and I want na nikyo ni kwenda gukoria ginya na Cristiano you have to make your mind either you serve God kana utigane nake no kamenyaga atiriri the moment gwaku wahanda kigongona kingi kigongona kiu nikyo kiaragiriria mundu mutumio ni arahandire kigongona gwake mucii kigongona kia witchcraft kiu nikyo kiriaragia na nikyo gigote nikyo gigutura kiaragia until muthenya urege kabreko na kubreke magongona mamwe it's a cost so adu ingi ni marekora thini wa maundu maya adu ingi ni makora magitwaririrwo thini wa maundu maya or in the name ya maundu macio ndakwira hau so tugike atia ni wego kamenyaga atiriri uka protectaga muturira waku kana ugakavaga your life with the blood of Jesus leke ngai akurigicirie tondu nduramenya nuyu ugucoka agwike uguo herugano rwatirendete muno still rwa muthuri rakuagwo onyire uyu rwa muthuri rakuagwo na cuka ni mutumia wake na muthuri ucio andikitwo ni thirikari but agitugugio ni mutumia wake akiambiriria guthiaga kinaga mami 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 you know the story onyire uyu so what am I trying to say ni atiriri you never know kiri urabangirwo some of us turekora maundu mangi tondu wa kubangirwo ni andu tutoi maybe because I believe they are our enemies agene gutwenda matwedire muno magecia to ni matwenda muno ri na ni wakemenya enda muno ekuragarurira ri so kona tiri tondu ni wendwa muno ri what you are going to do ni ku protect mundu ucio wende na ti kumwenda uramwenda ni kumuthukia uramuthukia me I believe if you love somebody too much or so much the things that you can do it is to call heaven on his or her behalf not guthie kwa uchawi ti guthie kwa wagangaya kwa biria guthondekithia kuthondekithia andu aya so magongona mekuo na ikigongona giothe ni kiaragiriria mundu koguo we wi hau ri ugicire thiini wa biacara yaku ugicire uhoro wa muthuri waku uhoro wa mutumia waku ona ugicire uhoro wa ciana ciaku ri menya kigongona kiria ukumahandira ni kiaragia kahinda-ini gaka ni nyiri mukuru-ini gwikikite uu wendu wi kana onawe ni kubangirwo urabangirwo na kwepuka maundu maya mothe ri wihithe thiini wa ngai onako ngai ni aroneka ta araikara muno na angi makagacama na ngai uyu wihithe thiini wa ngai and that's the only place that you'll be safe so ni ndahoera mwithitu uyu atuike delivered na acoke thiini wa maira make ndinoga maira maku ya ngoku but acoke in his so in her sober acoke thiini wa her sober mind so mothe ni arokora thima na gwike wega no tuguthi na mbere na kufuatiria rugano runa hihi kugiga kinya handu andu ano metikire guka kwaria thiini wa mitambo ino ya Bamasi show kana kundu kungi hii matukete delivered no tukera more than thank you so may God bless you so much oginyamuni nature shamani tudina bena kwananiye jeje tago Obama say mutahi dokaligana ni subscribe ni wa channel yetu na go share ruganuru kuri arataku othe may God bless you so much asante.